Njanjo ingĩ citanyiheire milioni 2.5 nĩcitanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩũkĩte, Akenya makĩũrio kũgĩa na ũkirĩrĩria. The only thing we can do is to lock down. In fact, if we had gone by their extreme measures, they had wanted us to lock down the whole country. President Uhuru Kenyatta kuga mitaratara ya kuhurana na COVID-19 ndĩgũcenjio ona thengia warĩtana kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ kũria mitaratara ĩno ĩregerio. Ngakĩhoka muthenya wa mbere wa mweri wa kana ũkĩrĩ thayũ na twĩna mwĩhoko maũndũ mega nĩ makwagĩrĩra mweri ũyũ. Ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ njĩtagwo Mumbi wa Wanyoike nake mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mwena ũrĩa ũngĩ wa studio etagwo Wagaki wa Muthoni, na tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Meharĩrĩria ma ũkũngũĩri wa mambura ma Easter nĩ manyitithĩtio Thing'a kaunti-inĩ itiganĩte, ona gũtuĩka mũingĩ wa kaunti ithano iria ciĩngĩrĩirwo kana iria ciahingirwo nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ wa kuma kaunti-inĩ ici. Kũringana na munene wa borithi Hilary Mutyambai, mĩgĩko 33 nĩyo ĩgagathĩkwo kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ici ithano nĩguo kũrigĩrĩria mũingĩ gũkĩrĩkana kana gũkĩrania kũingĩra kaunti-inĩ ingĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria gũtherema gwa corona. Nũngari wa Kamau nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno makĩria. Kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ Akristiano thĩ yothe magakorwo makĩingĩra ihinda-inĩ rĩa gũkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo, mambura marĩa makũngũagĩrwo mwaka thĩ yothe. Rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ ihinda rĩngĩ rĩa mambura magagayu kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, kuna mũgarũ na ũrĩa gũkoragwo Akristiano aingĩ matikahota gwĩkinyia makanitha-inĩ gũkũngũĩra mambura maya. Let us stay safe during this particular holiday, and together I am certain we shall defeat this invisible enemy. Elekea kwenye sherehe ya Pasaka. Ina sababu kunataka nichukue fursa kutaka kila Mkenya, ingawaje tuko na shida, lakini tuwe na Pasaka njema. Kaunti-inĩ ya Naikuru nerĩa nĩ ĩmwe gatagatĩ ga kaunti ithano iria ciahingirwo, mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kũrutĩrwo mũkana nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya wa kũnyihia ng'endo cia kũnyitanĩra na endwa ao iria andũ aingĩ mohaga hĩndĩ ya mambura maya. Tutakuwa na maafisa wa kutosha, kuna magari ya kutosha kuhakikisha kwamba wanadhibiti pia usalama katika sehemu hizo. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga Akristiano no thia menyitĩte magĩcũrania ũrĩa makahota gũkũngũĩra mambura maya marĩa makoragwo me ma bata kũrĩ o. Mũnini wa county commissioner wa kaunti no Daniel Dege akiuga wakuna watho ndakaunĩrwo ritho. Tunatoa honyo kwao, kama wewe unataka kusherekea usherekee pole pole ukiwa kwako. Na njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mĩri ya corona ndĩnathiĩ na mbere kũrika kaunti-inĩ ya Murang'a, watho wa gũikia ngono arĩa mekũnyitĩkana matekĩrĩte karembeko ga kanua na maniũrũ nĩ ũgathĩkĩtwo. Tumeweka watu ya kuhakikisha hasa hii Easter Sunday ya kwamba amri ya rais inafuatwa kwa kanisa na sehemu zingine zote za kuabudu. Kũringana na thirikari, mĩgĩko 33 nĩwe kũgathĩkwo kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ithano iria ciahingirwo nĩ thirikari nĩguo kũhĩtana na arĩa marĩ na mũbango wa kuna watho ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma Easter. 3,000 officers to augment the national police officers in ensuring that the citizens go through this festive season in a secure and peaceful environment. Ihinda-inĩ rĩu akui a ngari cia mũingĩ nĩ morĩtio gũthingata watho wa gũkua gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa thĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Mambura ta maya mwaka mũhĩtũku nĩ magagaire kumana na kĩng'ũki gĩa corona, makanitha, mĩkawa, ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩ kũrĩa kũgucagĩrĩria agendi gũkĩaga riri, na mwaka ũyũ maũndũ mahota gũkorwo matarĩ na ngũrani. Please stay safe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.
Tugikara o ndeto-ini ihana oyo President Uhuru Kenyatta ni handite na kuga ndararegeria mitaratara na mikana iria agathikire kiumia kihituku ya kung'ethanira na king'uki gia COVID-19 kuri kaunti ithano iria igumirwo muno ni namba nene ya arwaru a murimu uyu. President ni athingatite na kuga ndari na itua ringi kana ritiari itua riake kiumbe amu ataramu matiganite ni makuruhanirio matwa-ini maya guku akiuga bururi ugacokereria mihango yayo wona wandikithia gicunje gia 5% guthie thi kia arwaru aria mangikorwo magumirwo ni murimu uyu. Gathoni wa ng'ang'ana uhoro uyu makiria. Kurumirira matata maria makoretwo kuo honge-ini tiganite ikiuria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuregeria mikana iria agathikire ya kuhitana na king'uki gia COVID-19 tariki 26 mweri muhituku. Riu president ni handite na gutetera itua riake ria kuhinga kaunti ithano ari hamwe na Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Nakuru. Itua ria kuhinga kaunti ici ithano hamwe na kugathika mikana iria ikoretwo kuo, president ni ahinyiriirie kuga ni unaniire njung'wa hamwe na ataramu matiganite, arigitani, ataramu a gisayansi, ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ WHO gatagati-ini ka atongoria ngeingi niguo kurehe kihonia kia narua gia kugirĩrĩria gutherema kwa mũrimũ ũyũ na ũguo ritiari itua riake kiumbe. These are measures that have been brought to us by those who have the knowledge, the professionals, the doctors, the medical practitioners, the scientists. They went through and we had long sessions with them. And this was their recommendation, that if we are to stem this virus from continuing to grow, kill people, the only thing we can do is to lock down. Kuringana na ndumiriri ya president umuthi, bururi uri gicunjĩ-inĩ kia 27% gia kugwatania mũrimũ ũyũ na ũguo ũgũthie na mbere na kuhingwo nginya rĩrĩa ukahota kwandĩkithia gicunjĩ kia 5% kia arwaru a mũrimũ ũyũ. In those counties that I've mentioned, back down to below 5%, which is the recommended level in order for us to be able to open up the economy again. Kurumirira mateta maria makoretwo kuo ma ene mikawa hamwe na nyumba cia ikeno kwendekithia ikorwo ikihingurwo, president ni ameriire kumurika keri mitaratara eno magathikirwo thutha wa thiku 30 riria atanyitwo kurekereria ndumiriri yake igimainie na king'uki gia COVID-19 guku akiruta mukana muhiu kuri uria wothe ukunyitikana kiuna watho wa mikana eno. We have not closed our markets. They are still operating all within normal operation times. We have not closed down factories. In fact, factories are still operating on double shift. Yes, so we have a problem in the hospitality sector. We possibly also will have a problem in the entertainment sector. And we will look to see how we can work together to support some of these sectors. But that will have to be on an issue-by-issue basis, because it's not, you know, when you talk tax, you talk about the whole country. Hamwe noguo utonga wa bururi no urathie na mbere na kuhatiririka, president akiuga thirikari yake iricemba gutigirira mawatho na mitaratara yothe ya kung'ethanira na king'uki gia COVID-19 ni yarumirirwo na kinyi niguo kurigiriria gutherema makiria kwa murimu uyu guku bururi-ini. Those who will flaunt these rules, and we will ensure that anybody who does, action will be taken against those people. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Gathoni wa ng'ang'a. Kwiragwo gwathika ni igai ni kaba tungirumirira mitaratara iria tukihetwo ni thirikari. Andũ 15 ni maikĩtio ngono magikuruhanio na ciĩko cia ũici wa igeranio cia KCSE iria irathie na mbere bũrũri-inĩ. Akiaria thukuru-inĩ wa Upper Hill gũkũ Nairobi, Minister wa Gĩthomo George Magoha ni arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo makĩendia igeranio cia maheni, oho akĩũria aciari matikagwe mũtego-inĩ ũyũ kuona nĩ rũciũ rwa ciana ciao marathũkia. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria.
gya KCSE kiambiriirie thirikari yugite ndigũtigithĩria kũnyabara mĩhang'o ĩno na ũũ nĩ thutha wa andũ 15 arĩ hamwe na mũrutwo ũmwe wa university gwĩkio ngono makĩgeria gũkungia wara igeranio-inĩ ici. A university student has been arrested in Busia County for aiding in the examination cheating. This vindicates the multi-agency monitoring team's earlier position that university students had been hired to aid in the cheating of examinations. And I want to reiterate that the government shall not allow this to happen. So the students who are listening to me here should continue with their exams very, very promptly and happily, that nothing, we are not going to allow any student to have an advantage over another one. Ihinda-inĩ rĩu arutwo anana makinyitikana na thimũ cia moko. Minister wa gĩthomo George Magoha akiuga arutwo aya nĩ marĩkĩtie gũtacũkĩrio ikinya. A total of 15 cell phones have been confiscated from various examination centers and are in the hands of our law enforcement agencies as investigations continue to use the gadgets. Basically what we are trying to find out is what are in the phones. Aciari nĩ moritio kwĩhoga atũria nĩme arĩa marenderia andũ igeranio cia maigĩrĩra rĩrĩ mwonjoria ũmwe aikĩtio ngono thutha wa kũnyitikana akĩendia igeranio ici. A businessman has been arrested in Kericho County selling such fake papers. We thank the center managers and other people of goodwill that have come forth with reports that have led to this action. Magoha nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũgitĩri wa igeranio ici no gũthiĩ na mbere honge ngũrani igĩthiĩ na mbere gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno. Our examination has not leaked and shall not leak, and that only genuine revision and whatever the children remember will be taken into account. Arutwo 752 magana kenda ma 81 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ magĩtanywo kũrĩkĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Waduro. Thutha wa riboti ĩyo ya Ngina wa Waduro nĩ tũkwamba twĩkirie o hanini no nĩ ngũcokereria na riboti ingĩ nyingĩ, ndũgagĩcenjie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni 300,000 na ciena red titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ni omuthenya gutari marihi macia gatatu L20 kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wajaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi.
Happy anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na tu umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Lesedi Developers Limited ni marakuhe mweke wa kuigwatira broti mwena wa Thika agika 15 tu kuma Thika town. Broti shishie mwena wa Muguga kilomita 3 tu kuma Thika Garissa highway. Broti shishie kudukurakura na shia kuina Ananas Mall ni shia 40 by 80 aturakwenderia na thogora mufashirire wa 550 ari hamwe na marihi ma title deed. No broti nini tigarite nitusheragia andu kuona broti shi o muthenya. Kwa uhoro makiria SMS rate wa Thika kuri 20784. Lesedi Developers Limited, securing your future. Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ogeni orege thini wa gikujo gitu gya keri kia Kameme maturaini na riu tuguthie nginya kuria county-ini ya Naikuru kuria makiria ma arimi 200 mwena wa Dafifi Naivasha county-ini ya Naikuru ni matuire mikwo mothe na matonya mugundo uria makoretwo makigirio kurima kwa ihinda ria miaka 40. Kurikanite mugundo ucio waheanitwo ni thirikari mwaka-ini wa 1974 no uturite na ngucanio gugituika kuri na andu makoretwo makienda kumatunya ona thengia wa gukorwo mari na indo ciothe cia kuonania ati niyoene. Wabui wa Njuguna na ripoti ino makiria. Kwa ihinda rĩa miaka 40 mugundo uyu wa eka makiria ma 1000 ukoretwo utegukurio na ni kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo. Guku ni itura-ini ria Dafifi Naivasha county-ini ya Naikuru na kuringana na arimi aria maugaga mugundo uyu ni wao matutariirie uria makoretwo makihiuranirio ni mutongoria umwe wi gatu mwena uyu uria muoroto wake ukoretwo ari kumaruturura. Kiroko kia umuthi arimi aya marokire mugunda-ini uyu na macembe marika kurima na macoka mauhanda maya mothe makihanika rungu rwa ugitiri wa mafitha a borithi aria mekwirораgira mari haraya 1974 na kutoka hapo tulikuwa kwa hii shamba juzi 2013 ndio tunaona watu wanakuja kudai hapa ati kuna shamba yao. Tunashindwa waliuziwa na nani na walitoka wapi. Maugite mugundo uyu maheirwo mwaka wa 1974 riria mari aho itoro no thutha ucio kuri na turia nime tukoretwo tukimehitira ona thengia wa gukorwo mari na maratathi mothe ma kuonania ati niyo ene mugunda. Tumeperekana kotini karibu almost mara 10 akujagi. Tukiwa pale tukisema aitwe tunaenda kotini tunaenda mwishowe kesi yako inatupwa. Hajawahi kanyanga kotini. Nyinyi mnakuja kutusumbua. Mnatusumbua ajili ya shamba yetu. Masigini ni ya nani? Matariirie uria makoretwo makihahithio utuku na muthenya ni mafitha a borithi riria mathegiriria gukuhiriria mugundo uyu na kwa ihinda riri maugite kiria marenda ni gwitikirio marime mugunda na maheo thayu amu hatire ucuke o wothe mari naguo. Sisi wanyaganyi makuja maseme ndio saba ni yao. Sisi afana ona ile mtu nyanyaganya sisi. Gukiri uguo maugite gutiri undu maregete na matiragwa na meguthie na mbere na kurwira kiria gikiao o nginyagia mahotane. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wabui wa Njuguna. Tugithie na gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na murunawe wa ODM Raila Odinga
nĩ wĩhandĩte na gũtirĩ ũndũ ũkwenyenya mĩhang'o-inĩ yao ya kũnyitithania a Kenya bũrũri wĩ wothe kũringana na ngeithi ciao thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Ĩno nĩyo yuma ndũmĩrĩri ya erĩ aya ũmũthĩ hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi kana kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩrĩ gũkoretwo na mũhuhu atĩ ngirimiti yao nĩ ingĩrĩte gĩthagathago. Mwaura wa Gunya nĩ mwandĩki witũ. Thiko ya mbere kuma kwanĩrĩrwo ta gũkorwo ahonete mũrimũ wa COVID-19, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩeyumĩririe kĩng'ang'a-inĩ arĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta kũrĩa mathũrimire tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi na kaunti-inĩ ya Kajiado. Mungu ni mwema. Leo nimepata fursa ya kutoka nje kwa mara ya kwanza, na mimi nataka kutoa shukrani kwa ndugu yangu kuja kunialika nyumbani nitoke nje ili Wakenya waweze kuona sura yangu. Manake sasa kwa wiki 3 nimekuwa hali ya mahututi, lakini sasa nimetoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo pia ni siku ya ndugu yangu ya kwanza kuwa ameweza kupata ile cheti ya kusema ya kwamba sasa ni COVID negative. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda wakati huo mgumu. Igongona rĩo ũmũthĩ rĩkĩoneka gũtũma ndũmĩrĩri nditũ ya kĩũteti ĩgiĩ ũiguano gatagatĩ kao thutha wa mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio atĩ ngirimiti yao ĩrĩ njĩra-inĩ ya kũharagana. Tunasema ya kwamba ushirikiano wetu ndio unatuwezesha kufaulu na kutengeneza mambo ambayo itakuwa ya manufaa kwa wananchi wetu. Na ndipo tukasema ni vizuri tutembee pamoja. Nikamwalika na nashukuru sana ndugu yangu kwa kukubali kuja. Tushinde pamoja na wewe katika shughuli hii ambayo ilikuwa imepangwa siku ya leo. Ndereti ĩno ĩkoretwo ĩhĩrĩirie kũrũmĩrĩra kwĩyumĩria kwa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũtaratara wa gũtabania mũgarũrũku gatiba-inĩ wa BBI na ũrĩa nĩ ithugunda rĩa erĩ aya thutha wa ngeithi cia mwaka wa 2018. Aruna hakuhĩ a Raila makĩruta ndũmĩrĩri cia gwĩkĩrĩra nganja ũiguano ũyũ. Hĩndĩ icera rĩa ũmũthĩ nĩ mathũrimire waki wa thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya kĩrĩu ya Green Park gũkũ Nairobi na macoka marugũria barabara ya ũraihu wa kilomita 4.2 ya kũnyitithania gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa ICD na barabara ya Southern Bypass. Kuma hau erĩ aya merekeire nginya kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa nakuo marugũririe barabara ya ũraihu wa kilomita 48 ya Ngong gũthiĩ Kiserian nginya Isinya na ĩngĩ ũraihu wa kilomita 43 ya Kajiado gũthiĩ Imaroro. Na tuko na furaha tukiwa pamoja naye, tukijua ya kwamba sasa tunarudi kazini pamoja vile tulikuwa, ya kuunganisha Wakenya, ya kuendelea na maendeleo ya taifa, na hiyo ni furaha yetu sisi wote. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro wa Gunya. Tuikirie mamwe ma marĩa ũngĩenda kwarĩrĩria ndeto-inĩ ĩyo thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria na nĩtũgũkorwo tukimurika ndereti ĩyo. Angĩkorwo nĩ wamũkĩrĩte njanjo mũthemba wa AstraZeneca ndũgakorwo na hahu amu gũtirĩ mũndũ ũtakamũkĩra njanjo ya kerĩ. President Uhuru Kenyatta nĩwe ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na njanjo ya kũigana ona thengia wa ũnyihu wa njanjo ĩno bũrũri-inĩ wa India. Ndeto ĩno yũkĩte ũrĩrĩ bũrũri ũnyitithanĩtio kana ũtanyĩtwo kwamũkĩra njanjo milioni 2.5 kiumia gĩũkĩte. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Wanjiru wa Foro aratũtarĩria, a Kenya matanyihĩire 196 nĩo mamũkĩrĩte njanjo gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria ũmũthĩ. Wanjiru wa Foro agĩtũtarĩria makĩria. Mĩhang'o ya uheani wa njanjo bũrũri-inĩ nĩ thiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Akenya rĩu makĩonekana gũthiĩ manyihĩtie wagagu kana nĩ mabatie gũthecwo kana ca, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ciũria cia kana njanjo ĩno nĩ ĩkaigana ikereka-inĩ rĩa njoko kũrĩ arĩa othe mathecetwo. President Uhuru Kenyatta akĩheana kĩĩranĩro gĩa kweheria wagagu ũcio. I want to assure you that nobody who has taken their first dose, and that I can give you complete assurance, is going to miss out on their second dose. That's point number one. Point number two is that
It is a fact that there is a global problem in the supply chain of vaccines. Every single country is having problems accessing vaccines. But what we are doing is working day and night with all the different partners that we have across the world to ensure that we are able to get these vaccines in the shortest time possible. Kiraniro giki giukite oriri ministry yogima wa mwiri yeranire ati ikuri na njanjo citanyihiire milioni 2.5 iria bururi ukwamukira na gukinyaniria na muthio wa mwaka uyu njanjo citanyihiire milioni 20 cigakorwo ikinyite guku bururi-ini. We urge our global partners to be equitable and fair to all countries that are also facing the same challenge managing the COVID-19 pandemic. The government expects to receive another 2.5 million doses of vaccines next month. This consignment will go a long way in boosting our vaccination exercise in the second phase of this program, which will see more Kenyans receive the jab. In total, we expect to receive about 20 million doses from the COVAX facility. Gukinyaniria na riu njanjo 800 nicio irekereirio kuma thito-ini nene ya Gitengera, njanjo 400 iri thito-ini 9 icigo-ini itiganite guku bururi-ini na mathibitari-ini matiganite mamukirite njanjo 400, njanjo iri itigarite thito-ini ya Gitengera ari njanjo 300. County level. The other 400,000 doses have been dispatched to health facilities and are the doses that Mwiroreri wa Kameme TV hau niho tugutirihira mohoro maitu ithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa nyitaniri waku ngakwendithirio tuko mwega na oho ngakwendithiria thiguku njega ya Easter. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Raria mwaki no ririkane wi wa bata. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kuma o kiambiriria Ngai riria ombire thi agicoka akiumba mundu akimuiga guku thi akimuiga mundu ucio ni ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda ũrĩa ũngĩ kana we